Naruno Tomukire Wega Embuta 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kamoinge Together Daura Magadeti Thacio gone thae mwega tigaria ndagika 25 mothe nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa kanana tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti-inĩ ithatũ ndĩ nacio na ngambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 mbica ĩrĩa ĩ haha nene nĩ mbica ya President William Ruto, na ngathĩti rũgano rwa page 1 rũkoiga no thank you no cio wera president yoguo. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria gũtirĩ gĩtĩo gĩkoragwo gĩkĩnene ta hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ president nĩ akwamũra gũkorwo gĩtungata thĩinĩ wa thirikari. Andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩetha mawĩra ma gĩthirikari, no ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo gũkĩoneka kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Andũ magakorwo nĩ maheo iturwa, nĩ maheo mawĩra ma gĩthirikari, no andũ acio magakinya handũ makera president no thank you. Nĩ kũrĩ arĩa manamũrwo gũtuĩka mabarothi makoiga aca, nĩ kũrĩ angĩ manamũrwo gũkorwo magĩtongoria honge cia gĩthirikari makera president thank you no wĩra ũcio tũtikũwenda, na angĩ magĩcoka kũrega mawĩra maya makoiga atĩ ndarega nĩ ũndũ wa personal reasons, atĩ ndarega nĩ ũndũ wa itũmi ciakwa ta mũndũ kĩũmbe. Gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kawaida oro ũguo, gĩkĩ hihi nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩonania tũmathĩna tũkoretwo twĩho. Na haha no horio ciũria kana president nĩ akoragwo ena mĩario na andũ aya atanagiuka gũkĩmahe mawĩra. Ngathĩti ya The Nation na ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ici cierĩ iraria ũndũ ũmwe. Rũgano rwa page 1 rũringaine na ngathĩti ici iraria ũhoro wa riboti ĩgiĩ bũrũri wa Kenya ĩrerekeirio kũrĩa Amerika. Ĩno nĩ riboti ya thirikari, rĩu ĩno ti riboti ya mũndũ kĩũmbe, ĩno nĩ riboti ya thirikari ya Amerika, na thirikari ya Amerika ĩroiga Kenya nĩ gũthũkire mũno. Riboti ya thirikari ya Amerika ĩroiga Kenya nĩ kũgagaire mũno nĩ ũndũ wa ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ. Nĩ maroiga njũragano nĩ cingĩhire na ikaingĩra na gĩkĩro gĩtarĩ kĩonekana, na maũndũ maya no marathiĩ na mbere na gũcambicũra na gũthũkia mbica ya bũrũri wa Kenya. Riboti ĩrutĩtwo nĩ rũhonge ĩtagwo State Department ya kũrĩa thirikari-inĩ ya Amerika. Ngathĩti ya The Nation rũgano page 1, US damning report on Kenya's impunity, maũndũ ma andũ gwĩka maũndũ ta gũtarĩ bũrũri wa watho. Nayo ngathĩti ya People Daily ĩroiga Trump red cards Ruto over Gen Z killings. Kĩrĩa kĩgwetetwo kũrĩa Amerika nĩ maũndũ marĩa monekanire hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mwambũrũrũko wa Gen Z. No thengia woguo andũ nĩ makoretwo makĩrutwo mĩciĩ-inĩ, magathiĩ makoragwo na makoragĩrwo ceceni-inĩ cia borithi. Maũndũ macio nĩmo mambĩrĩirie rĩu gũkorwo nĩ mararĩrĩrio ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. Mbica ya Kenya no ĩrathiĩ na mbere na gũthũka. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie kũrikĩrĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard nyambĩti na rũgano rũrũ rwa page 1. Ngathĩti no raiga gũtirĩ gĩtĩo gĩkĩrĩte gĩa gũtungata bũrũri waku, kũheo kanya ga gũtungata bũrũri waku. Gaka nĩ kaũndũ andũ aingĩ matakinyanagĩra, ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩetha mweke ta ũyũ, no gũtirĩ andũ aingĩ mangĩrwo atĩ nĩ makinyagia ikĩro ta ici. Kwanja mũno gũtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũrakwamũra ũtungata-inĩ nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩtungata thirikari kana ũkorwo ũgĩtungata bũrũri waku, gũgacoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ president we mwenyewe wa kwamũra. Gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩa mwanya, no kĩũndũ ũkoretwo ũkĩoneka nĩ mĩaka-inĩ ĩrĩ ya wathani wa President William Ruto. Na ngathĩti ĩno raiga ũyũ ti ũndũ wa kawaida, ũyũ nĩ ũndũ wa atĩ namba ya andũ arĩa maraheo mawĩra ma gĩthirikari, andũ acio magacoka kuga matikũmenda, andũ makarega mawĩra maya ma gĩthirikari. Ĩno namba nĩ ĩroneka no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Andũ makaheo wĩra makoiga aca niĩ ndikwenda wĩra ũcio, reke njiganĩre. Ica ikuhĩ Dan Kanoburu Juang nĩ aranĩrĩire atĩ nĩ arega wĩra wa gũtongoria kamĩtĩ nene ya kũhũrana ihoto cia ũmũndũ. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya thirikari. Ona ti tene nĩ mũthenya wa ira ũyũ ũretwo Buru nĩ aroigĩte ndekwenda wĩra ũcio na ndekwenda gũtungata, na aroiga he maũndũ mangĩ angĩenda gũkorwo agĩka, akaheana itũmi ciake cia ũmũndũ kĩũmbe. Akiuga atĩ nĩ arega wĩra ũyũ wa gĩthirikari. Nĩ kuga rĩu namba ya andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ President William Ruto magacoka makoiga matikwenda mawĩra maya. Rĩu namba ĩno nĩ ĩkinyĩte andũ kenda. Gũtirĩ kwĩrĩga kuonekana kĩũndũ ta gĩkĩ kuma tene. Mawĩra ma gĩthirikari nĩ mawĩra mendetwo mũno, mawĩra ma gĩthirikari nĩ mawĩra methagwo mũno. Twanaigua andũ nginya magĩka maũndũ manene, angĩ managĩkorwo makĩhungura wabici, ona angĩ manakorwo makĩruta mahaki manene nĩgetha makorwo makĩheo mawĩra ma gĩthirikari. No rĩu gũkoneka namba no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka ya andũ arĩa maraheo mawĩra nĩ thirikari ya President William Ruto. Andũ aya magagĩcoka kuga matikwenda kũruta mawĩra maya. Gĩkĩ gĩtũmi nĩkĩo kĩrarigithia mũno, kĩrĩa kĩngĩgĩtũma namba ĩno gũkorwo ĩkĩongerereka ya andũ arĩa maraheo mawĩra nĩ president magacoka kuga matikwenda mawĩra mau. Ona mũno kĩũria gĩgacoka
nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ ũretwo Mburu kũrega wĩra ũyũ na kĩũria nĩ kaĩ andũ mamũragwo nĩ president oro ũguo gũtarĩ na mĩario nĩ gũkoragwo kwĩna kaũndũ kanginyanĩrio nĩgetha andũ aya mamenyekane kana nĩ makinyanĩire kana nĩ megũgĩkorwo magĩtĩkĩra wĩra ũyũ gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio Oburu Ojwang ngathĩti ĩyo nĩ ĩramũtarĩria nĩ wakiri wa mĩaka 46 mbere nĩ arĩ shortlisted ta mũndũ ũngĩtuĩka mũmemba wa kamĩtĩ ya IEBC no haha nĩ haroneka hatiakinyanĩrĩre no mũthenya wa iyo speaker wa bunge nĩ erire bunge atĩ Oburu nĩ arega wĩra ũrĩa president amũhete wa gũtongoria kamĩtĩ ya ihoto cia o mũndũ na agĩcoka akiuga atĩ mũndũ ũyũ aregete wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa itũmi iria itagwetirwo mũndũ ciarirwo atĩ nĩ itũmi personal Oburu Ojwang amũrirwo Agasti 5 na amũrĩtwo thutha wa gĩkuũ kĩa Roselyn Odhiambo Odede ũrĩa wakuire thutha wa kũrwara ndwari nyinyi akuire mweri-inĩ wa Januari Oburu Ojwang amũrĩtwo harĩ andũ 16 nĩ kũrĩ andũ 16 arĩa monanĩtie wendi wa wĩra ũyũ no ũyũ nĩwe wacokire kuonekana agĩrĩire mũno na nĩkĩo president acokete kũmwamũra amũrwo kana gwagĩtuĩka nĩ akĩamũrwo gwagĩtuĩka no kũheo wĩra ũyũ Katiba Institute ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩngĩ ya ihoto cia o mũndũ aya othe nĩ macokire kũhanyũka igoti-inĩ na mahanyũkĩte igoti-inĩ kuga ti wega Oburu gũkorwo akĩamũrwo arĩ mũndũrũme tondũ na vice chair wa kamĩtĩ ĩno no mũndũrũme na rĩu aya mathiaga makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ watho mũgarũ wa watho watho ũrĩa wĩtagwo wa gender kana watho ũrĩa wĩtagwo wa maiganagia nĩ moigaga atĩ gũtingĩtuĩka mũtongoria na mũnyinyi wake thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya thirikari atĩ erĩ nĩ arũme nĩ moigaga gĩkĩ nĩ gĩturwa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩamũrĩrwo mũtumia nĩgetha kũgĩe na maũndũ maya ma maiganania no na cira ũcio tatuithanĩtio Oburu Ojwang aroiga wĩra ũcio na ndigũkĩwenda koguo nĩ kuga cira ũcio nĩ ona ndũngĩkorwo gĩthiĩ na mbere tũgacoka kũrĩ andũ arĩa mahetwo mawĩra manene na mawĩra ma bata nĩ President William Ruto magacoka kuga matikwenda mawĩra macio MP wa tene wa Kitutu Masaba etagwo Timothy Bosire nĩ ahetwo wĩra wa gũtongoria bodi ya kamĩtĩ ya NTSA ũyũ nĩ wĩra ahetwo Januari mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩguo ahetwo wĩra ũyũ Bosire ũrĩa tene warĩ treasurer wa kĩama kĩa ODM nĩ acokire kuga ndekwenda wĩra ũcio thutha-inĩ Bosire akĩaria na nyũmba cia mohoro nĩ oigire aregete wĩra ũcio thutha wa mĩario na andũ a kwao na akiuga waheo wĩra no nginya wambe wĩyũrie kana andũ akwanyu nĩ megũgĩkorwo magĩteithĩka nĩ wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa bata atĩ ũndũ mũndũ wahetwo wĩra nĩ thirikari no handũ ha kũrora ũguni wake we mwenyewe nĩ acokire kuga nĩ eciria naria na andũ akwao na nĩ ona ngĩoya wĩra ũyũ andũ akwao matingĩgĩkorwo magĩteithĩka na njĩra nene koguo agĩcoka gũtuĩka nĩ arega wĩra ũcio mbere ĩyo kũrĩ Januari 10 minister wa tene wa ICT wĩtagwo Margaret Nyambura Ndung'u thutha wa kwerio thĩinĩ wa cabinet nĩ ahetwo wĩra mũnene na wĩra wa bata wĩra wa ũbarothi Nyambura amũrĩtwo gũthiĩ kũrĩa akĩra gũtuĩka barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Ghana no nake nĩ aregire ona ũrĩa Nyambura aregire wĩra ũyũ gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩarĩ kĩa magegania amũrwo Nyambura no gũkirakirire na ona gũgĩtoka gũtuĩka atĩ nĩ egũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya bunge ya defense nĩgetha onekane kana nĩ agĩkinyanĩire gũtuĩka barothi no Nyambura ndathire ũthũrimi ũcio wa kamĩtĩ ĩno ya defense handũ ha gũthiĩ aneanire marũa kũrĩ mũnene wa kamĩtĩ ĩno nĩ MP wa Belgut wĩtagwo Nelson Koech na agĩcoka gũtarĩria akiuga aca nĩ ona ndikwenda wĩra no nĩ thengio nĩ kũnjĩciria ona akiuga nĩkĩo itegũka mbere ya kamĩtĩ yaku nĩgetha thũrimwo na ndandĩka marũa maya nĩgetha mũtigatinde mũteangĩte mathaa maingĩ mũnjetereire ndigũka gĩtũmi gĩa kũrega wĩra ona akĩoigĩte atĩ nĩ gĩtũmi personal Nyambura arega wĩra andũ na President William Ruto nĩ maonekanire mena matũko ya makĩoneka marakarĩte mũno na ona kamĩtĩ ĩno ya defense nĩ acokire gũkĩrĩra mũnene wa ũtungata wa mũingĩ na agĩũkĩrĩra ministry ya foreign affairs na makiuga aya nĩ maremetwo nĩ wĩra wa kũrĩra president na kana hihi makĩũria kana nĩ makoragwo magĩthũrima andũ arĩa maracoka gũtuĩka nĩ mekũheo wĩra na makiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtuĩkĩte tarĩ gĩcambo kũrĩ president andũ kũheo mawĩra magacoka kwĩra president kana na wĩra waku ndikwenda gĩkĩ nĩ kĩũndũ moigaga nĩ ta gĩcambo kũrĩ kĩrũgamo kĩa president wa bũrũri wa Kenya mbere ĩyo nĩ kwarĩ na MP wa West Girango nĩ MP wa tene wetagwo Vincent Mogaka Kemosi nake nĩ amũrĩtwo gũtuĩka barothi wa gũkũ bũrũri wa Ghana onake no kũrega aregete koguo gĩturwa gĩkĩ kĩa barothi wa Ghana kĩamũrĩirwo andũ erĩ makiugaga matikwenda angĩ manaheo mawĩra nĩ president na magacoka kũrega nĩ hamwe na MP wa tene wa Machakos Town wetagwo Victor Munyaka ũrĩa onake mweri wa Januari wahetwo wĩra wa gũtongoria Kenya Animal Genetic Resources Center na agĩcoka kuga ndekwenda wĩra ũcio Faith Odhiambo president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK onake nĩ ahetwo wĩra wa gũtongoria kamĩtĩ ĩrĩa erĩtwo atĩ nĩ kamĩtĩ ya gũka gũthũrima mathirĩ ma kĩbũrũri na Faith Odhiambo ngathĩti ĩno raiga ona ndeciririe kerĩ amũrirwo oigĩte ndikwenda na rũgano rũrũ nĩ rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere
na ihinda-inĩ riu kamĩtĩ nene ya ihoto cia mũndũ nĩ ĩrutĩte riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkongerereka mũno, na kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrorota rũhonge rwa borithi na honge ingĩ cia gĩthirikari kũratuĩka icio nĩcio ikoretwo ikĩhotomia ihoto cia Akenya. Oho thengia wa mũingĩ rĩu nĩ kũroneka atĩ arĩa makoragwo makĩrũĩrĩra ihoto cia mũndũ, arũĩrĩri a ihoto cia mũndũ, ona rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkĩrĩrwo, na amwe nĩ mageretwo ngero, amwe nĩ mekorete makĩũragwo, angĩ makanyitwo mĩgwate, na thĩna nĩ atĩ amwe arĩa mananyitwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana, na to acio Akenya nĩ aingĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na gwacoka gũtuĩka bamĩrĩ ciao itũraga ithiũrũrũkaga ikĩmetha itirĩ ciamona nĩ kũrĩ andũ mena kĩrĩro, kũrĩ andũ mena gĩcakayo, tondũ andũ othe manyitirwo mĩgwate na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ. No rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũkora nginya arĩa makoragwo makĩarĩrĩria maũru maya, arĩa metagwo arũĩrĩria ihoto cia mũndũ, nĩ makoretwo makĩũragwo na makanyitwo mĩgwate, na manyitwo mĩgwate angĩ magacoka gũtuĩka nĩ maga. Riboti ĩno nĩroiga atĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩgerwo ngero nĩ thirikari, na thengia wa ũguo andũ arĩa maratetera mũingĩ onao nĩ makoretwo makĩgerwo ngero oro ta icio, na aya makoretwo makĩgerwo ngero nĩgetha matige gũtetera mũingĩ, nĩgetha ngero ikorwo igĩkwo gũkirĩtwo. Kwoguo aya arũĩrĩria ihoto cia mũndũ maragerwo ngero na makanyamario nĩgetha makire mekĩrwo guoya makire, nĩgetha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ona ũkĩgerwo ngero kwage andũ arĩa marĩkoragwo magĩkaya na arĩa marĩkoragwo makiugĩrĩria, nĩgetha maũndũ maya makorwo magĩkwo nduma-inĩ. Riboti ĩno nĩ roigĩte ũrĩa ateteri a mũingĩ makoretwo makĩũragwo, ũrĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, na ũrĩa amwe kuma manyitwo mĩgwate matarĩ monekana. Ateteri ihoto cia mũndũ kũratuĩka 96 nĩ mekorete mogwati-inĩ maya ndakorwo ndatarĩria, maũndũ makũragwo, kũnyitwo mĩgwate makaga, amwe kũnyitwo makahamwo magacoka kũrekererio nĩgetha mekĩrwo guoya. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gathĩna mena ngathĩti ĩno nĩ President William Ruto nĩ okĩrĩire MPs na akamacokereria mũrigo wa ngukumio, na ũndũ ũyũ guo kũratuĩka guo mwenyewe wĩna ũhinga, na president akĩenda kũhũthĩra MPs nĩgetha onekane nĩ arahithania mathĩna marĩa magĩkoretwo thĩinĩ wa thirikari yake, ona thirikari nene nĩ gũkoretwo na maũndũ maya ma ngukumio. No mũrigo ũyũ wothe president anacokereria MPs na kũiga nĩo makoretwo magĩtia mahaki na kũiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire. President araragia kĩgomano-inĩ kĩnene kĩa devolution kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Homa Bay, na nĩrĩo arambĩrĩirie kuga atĩ nĩ bunge nene na bunge ya Senate nĩ ituĩkĩte ngurunga cia ungumania. Aratarĩria maũndũ maya mothe na nĩ aroigĩte nĩ egũgĩkorwo akĩng'ethanĩra na akorwo akĩhũrana na ungumania, akiuga ungumania ndũngĩkorwo gĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. President no aroigĩte ũrĩa ekĩte maũndũ manene ma kũgacĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya kana ĩrĩa ĩtagwo devolution. Ona mũno president akĩaria arendaga kuonania thirikari yake he maũndũ president akĩaria arendaga kuonania, arendaga kuonania thirikari yake nĩ ĩrahũrana na ungumania, na nĩ arendaga kuonania atĩ thirikari nĩ ĩragacĩrithia na ĩkagitĩra devolution na njĩra nene mũno. No aroigĩte thirikari yake nĩ ĩkĩrĩire mũno ũrũĩrĩri wa ihoto cia mũndũ. No tareke tũthũrime ndũmĩrĩri ici cia president ciothe nĩ kũroneka nĩ ndũmĩrĩri itarĩ ciama, nĩ ndũmĩrĩri itarĩ na ũma wa biũ, kana tuge nĩ ndũmĩrĩri ciyũrĩte maheni. President kuga atĩ thirikari yake nĩ ĩkĩrĩire mũno maũndũ megiĩ ũgitĩri wa ihoto cia mũingĩ, macio nĩ maheni. Thirikari ĩno ya President William Ruto nĩ yorotetwo mũno nĩ ũndũ wa ũhotomia wa ihoto cia mũingĩ. Ũũ nĩ bũrũri tuonete arũrũngani makĩũragwo oro ũguo ta nyamũ, makahũrwo rithathi, na ndeto ici igacoka kuoneka nĩ ciakirĩrwo, ona ingĩ ikoneka nĩ kũhumbĩrwo irahumbĩrwo nĩgetha icoke gũtuĩka nĩ ciorĩra oro ũguo. Andũ no makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na angĩ nginyagia mũthenya wa mũthĩ matirĩ monekana kũrĩa mathire. Kwĩna guoya angĩkorwo mũndũ nĩ anyitirwo mĩgwate na ndarĩonekana, guoya mũnene nĩ atĩ hihi andũ acio nĩ moragirwo. Ũyũ nĩ bũrũri rĩu andũ maranyitwo ũgacoka kũigua atĩ nĩ moragirwo nginya thero-inĩ cia borithi, na gĩko kana ciĩko ici no irathiĩ na mbere na kũiguĩka kũndũ gũtiganĩte, na arĩa morotetwo ta kwĩrwo maũndũ-inĩ maya magacoka kuoneka makĩgitĩrwo nĩ honge cia gĩthirikari, kana makagitĩrwo nĩ andũ arĩa mangĩcoka gũtuĩka mena ũge thirikari-inĩ. Ona andũ moimĩra barabara-inĩ kuga matige kũragwo nĩ borithi, ningĩ makoragwo. Nĩ tuonire kĩũndũ gĩkĩ, andũ makiumĩra barabara-inĩ kuga borithi nĩ maroragana, kuga borithi matigie njũragano, na handũ ha gũthikĩrĩrio ningĩ o makoragwo makiuga matige kũragwo, na ona amwe makoneka makĩũragwo gũtarĩ mahĩtia mekĩte. Gũtirĩ gwakinya handũ ta haha mbere ĩyo andũ kũragwo oro ũguo ta nyamũ, angĩ nginya makoragwo kamera-inĩ, tũkona mwendia wa mask akĩrathwo oro ũguo mũtwe na agacoka kũragwo. Na andũ nĩ makoretwo makĩrutwo nginya mĩciĩ, angĩ makarutwo mbathi-inĩ na ngari ingĩ cia ũkui wa mũingĩ, makarutwo mũthenya barigici-inĩ ya abithaa mena nguo cia mĩciĩ, mena mĩcinga ya gũtora, angĩ mehumbĩkanĩtie maitho. Andũ magacoka gũtuĩka nĩ mathio nao, na angĩ ona gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ maga. Ona rĩu nĩ kũroneka ici nĩ ndeto ikinyĩte nja wa bũrũri, tondũ
ici nä ndeto imwe iria itumite Kenya yambikirwo thuthuria kuria Amerika kwina rendekithia ritemanitio ni senator wa kuria Amerika akiuga maundu maya ni mamwe mabatie gutuma bururi wa Kenya utunyukithio gitio na kirugamo gia gutwika muruno tari wa NATO wa bururi wa Amerika. Oguo ngathiti norega ni maheni president kugati thirikari yake ni ikirire muno horo wa ihoto cia o mundu o mawandeto ni ati ni hindi guthukite na guthukite uria kwana thuka mbere yo uhoro wa ugitiri na maundu mengi ugacithia wa devolution onaguo uhoro uyu ti wa ma. Governors ni makoretwo magikaya ni undu wa mbeca cia thirikari guciarithirio. Tirimwe governors managweta makoiga mathina ni maingihire muno. Tirimwe governors makoretwo makiuga uria mathina makoretwo mehiriirie. Ona governors manakinya handu makagweta makoiga ati no mahinge mihango yothe ya counties ni thirikari gukorwo ni iracirithiria mbeca. Koguo maundu maya megie ugitiri na ugacirithia wa maundu megie devolution ona maundu macio mena mageca maingi muno. Ngathiti ni iratariria maundu maya mothe na ngerekia na ngathiti ino ya The Standard ni kurari na ngahihana na muthenya wa ira thutha wa mundu ureragwo ati ni muici wa mainabu kurathwo na kuragwo mugunda-ini wa Del Monte. Mundu uyu ritwa reke riraheanwo aretwo Steven Marofu no wa miaka 30 arathirwo muthenya wa iyo ira niguo kuracokire kugia na ngahiha. Giki ni kiundu kiratumire andu a gicagi gitagwo gia Kihio Mwiri na kundu gungi gwitagwo Mwagario. Andu aya moimire mena marakara na macoke gucina ngari ya arageri a mugunda uyu wa Del Monte. Gutwikaga ati Marofu arathirwo ni muborithi uria woimanite hamwe na arangeri a mugunda uyu wa Del Monte. Mundu mari na Marofu hindi yo arathagwo aroiga ati ona ti mainabu maiyaga ati matiyaga mananathi ati ni marugamitio kana ni moritio ciuria kuria mathiaga ni ta matwikanirie mugunda uyu anga moiga ni kuinuka marainuka na magicoka gukiona mutino uyu wa kurathwo. Macio ni maundu maratario ni ngathiti rucine ruru ngiuka tukorwo tukirikia na maria me ngathiti-ini ya Daily Nation. Tugathiore mutambo ni turacokereria no tutacokereirie ri ni uwi maundu matikoretwo me mahuthu. Vetro ni kindu gikoretwo githina ni undu wa bei gukorwo iri iguru. Andu amwe mathinikite ni bei ya vetro gukorwo iri iguru ni andu marutaga wira wa ukui wa muingi muno tari makoragwo makiruta wira na nduthi. Aya ni andu makoragwo makiraria o mbeca itari nyingi 500 600 no riu faida ire mathondekaga faida ino yothe irario ni bei nene ya vetro. Nikio nduthi ya thitima niyo kihonia. Nduthi ya thitima gutiri hindi we ugathia ati kinyuro kia maguta wikire maguta. Nduthi ya thitima ngiko ni urahuthira gutiri hindi ugakorwo gitio mbeca nigetha uthie service ndikoragwo gitwo uiro na maundu macio mothe. Ino irahuthira o betiri. Maridadi Motors ni makoragwo na sako neno ni yago guteithiriria ni marakweka mweke nigetha we mutwarithia wa nduthi ukorwo githondeka faida nene muno ukorwo te kuhuthira vetro. Hindi waga kuhuthira vetro ni faida ya kuongerera tondu ni marakunengereria nduthi cia thitima. Kaundu kega muno na ona kaundu gaka gakagera muno makiria tondu Maridadi Motors marakwira ona to nginya ukorwo na mbeca ciothe ukanetwo kunengereria nduthi ya thitima urihage kahora kahora. Ucio ndo wa mbere. Undu wa keri na wa bata ni kuri andu matakorwo makiruta wira wa nduthi no aya ni aria metagwo investors. Mundu wina mbeca ciake mundu wa ukoragwo agiciria haria angeigithia mbeca ciake nigetha imuheage kindu oro mweri. Investor uyu maita maingi ukoraga aragura share agacitiga ati share icio ni ikongerera value. Ni kuri andu magurire share cikarite miaka 5 gutire matire mona kindu handu ha gwika maundu macio mothe nuretwo kuria kwa Maridadi Motors nigetha we ugure nduthi. Wagura nduthi ukumitigira Maridadi Motors mamekomborithia nduthi ino ni ririhago oro mweri. We investor nuri negagirwo ciringi 9,500 no rinegagirwo mbeca icio o mweri kairi-ini ka miaka 2 na ni guarantee ati nuri negagwo mbeca icio na thutha wa miaka 2 unengerwo ciringi 150. Ni kuga mbeca cia kugura nduthi ciaku ni ciacoka na ni kuga ningi ati faida yaku ni ugwikorwo umithondekete. Aria na Maridadi Motors. Namba yao ni 0709 888 0709 888. Kenya School of Medical Science and Technology Thika Town Campus iria iri Thika Arcade 5th floor niragwetera kothi cia diploma na certificate ciri igweta ta CPA, social work, DTE, mass communication na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na ũrathomithio kothi iria andĩkani marabatara. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhetũkĩra ksmst.co.ke. No twarĩrie na thimũ kana WhatsApp kugerera 011-7454-003 kana 0762-033-455. KSMST Thika Town Campus. Tukoragwo na intake January, May na cia September na irathiĩ na mbere.
Maguta ma Shell Fuel Save rĩu mathondeketwo na mũbango mwerũ na wa kĩrĩu magateremio na njĩra njega makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrathiĩ kilomita 15 makĩria o harĩ itangi. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Kameme kayo tũgĩthathaũra magathĩti. Tũgĩcoka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ wega we na famĩlĩ yaku kũrĩa indo iria ũramenya nĩ cia gũtuga mwĩrĩ. Mũtu wa ngima mwega wa Nice Extra Premium nĩ mwega wa mũndũ wothe wa famĩlĩ tondũ nĩ mũtu wongererwo vitamins na minerals, koguo mũndũ arĩa mũtu ũyũ nĩ akoragwo arĩ o sawa na ciana igagĩkorwo nĩ irakũra wega, ikagĩa hinya wa gũthoma na gũgĩthaka ona hinya wa gũgĩkũra nĩgetha magĩkinyanĩre matuĩke andũ agima. Ũririkane ũyũ nĩ mũtu ũthĩirwo na ũgathondekerwo kũrĩa Nice Digital City. Aya no endia joru wa mũcere wĩtagwo Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 nĩo metagwo Nice Rice Millers, mũcere mwega, mũcere ũnungaga wega, mũcere ũkoragwo na mũcamo mwega, na ningĩ Nice Rice Millers nĩo mathĩaga 50% ya mũcere wothe wa arĩmi a Mwea. Wakinya kũrĩa Nice Digital City no ũkorwo ũkĩingĩra mĩkawa tondũ mena mĩkawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ kũndũ makoragwo makĩruga irio njega, nĩ gũkorwo na accommodation, gũkoragwo na swimming, gũkoragwo na modern fun park, nĩ makoragwo na nyũmba cia mĩcemanio. Namba yao ya thimũ nĩ 0729 661 gĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu riboti njerũ ya Amerika yugĩte atĩ Kenya nĩ kũndũ gũthũkĩte mũno nĩ ũndũ wa ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ, na Amerika ĩroiga njũragano nĩ cingĩhire mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, maũndũ ma andũ kũhahamwo na andũ kũhehenjwo, maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate. Maya nĩmo maũndũ marĩa thirikari rĩu ya Amerika ĩragweta ĩkoiga Kenya no gũthũka kũrathũka. Ĩno nĩ riboti ĩrutĩtwo toguo ndoiga nĩ rũhonge rwa gĩthirikari kũrĩa Amerika, na ĩroiga Kenya nĩ gũthũka gũthũkĩte, Kenya nĩ kũhotoma kũhotomete, na gwacoka gũkerwo atĩ maũndũ maya no gũthũka marathũka oro mũthenya. Ũyũ nĩ ũndũ ũkĩte o hĩndĩ ĩrĩa mbunge ya Senate ya kũrĩa Amerika yũrĩtie thirikari ya Amerika yambĩke ũthuthuria wa kũmũrĩka thirikari ya Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ maya ndagweta megiĩ ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ. Na mũno ningĩ Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ kuoneka ĩrĩ na thiritũ na ngwatanĩro cia itoi na ikundi iria ikoragwo na matharaita. Ikundi imwe ciĩragwo atĩ nĩ cia itoi ta gĩkundi kĩa RSF kĩa bũrũri wa Sudan. Na riboti ĩno ya Amerika nĩ yũkĩrĩire thirikari ya Kenya nĩ kũhotomia ihoto cia ũkinyanĩria, ihoto cia kwĩyaria, na mũno nĩ kũratuĩka nginya wĩyathi wa nyũmba cia mohoro kũratuĩka nĩ mũhotomie, na mũno nĩ ĩroiga andĩki a mohoro nĩ makoretwo makĩheo mĩkana, andĩki a mohoro na to mĩkana angĩ nĩ makoretwo makĩgerwo ngero. No mũno riboti nĩ ĩroiga atĩ thĩna ũrĩa wĩ Kenya ona kĩũndũ kĩrĩa kĩnene nĩ maũndũ andũ gwĩka maũndũ ũrĩa mekwenda nĩ ta bũrũri ũyũ ũtakoragwo na watho, nĩyo ĩtagwo impunity, na magacoka makoiga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Gen Z cioragirwo nĩ ũndũ wa kwĩyaria maũndũ megiĩ finance bill, oragani andũ arĩa moĩkaine nĩ megire ngero cia kũraga ciana itarĩ na matharaita, ona andũ aya matiũragio na kĩũndũ gĩkĩ gĩkirĩirwo oro ũguo, maũndũ maya marendwo macoke gũtuĩka nĩ mariganĩra. Ona riboti ĩno nĩ ĩrorota borithi na ĩkoiga borithi oragani makoretwo makĩgitĩrwo nĩ thirikari, kĩũndũ oro kĩngĩ gĩa kũrehe gĩcambo kũrĩ bũrũri wa Kenya. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, mathaa maitũ maratwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩkinyia hau. Rĩu kamĩtĩ kana tuge kamĩtĩ ĩrĩa minister wa ũgima wa mwĩrĩ Andu aramũrĩte kamĩtĩ ya gũthũrima mathirĩ ma NHIF. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩteanĩirio nĩ igoti inene, na igoti rĩkoiga Duale ndarĩ na hinya wa gũthondeka kamĩtĩ ta ĩno. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩreragwo atĩ nĩ ya members 19. Jaji wa igoti inene wĩtagwo Ruben Nyakundi aroigĩte kamĩtĩ ĩno ndĩngĩthondekwo, Duale ndarĩ na hinya ũcio, atĩ nĩ kamĩtĩ mũgarũ wa watho wa gatiba. Na aracoka aragweta kĩũndũ gĩa bata, aroiga tũrathondeka kamĩtĩ yake ya kũrora mathirĩ ĩno, no kamĩtĩ gũthiĩ na mbere na gũteanga na kũrĩa mbeca cia mũingĩ. Kenya nĩ tuĩkĩte bũrũri wa makamĩtĩ no kĩũndũ gĩkĩ kĩa kamĩtĩ ĩno ya gũthũrima mathirĩ ma rũhonge rwa NHIF, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩteanĩirio nĩ igoti. Gũkinyia hau no ririkani Maridadi Motors nĩ marakwe kanya ga gũkorwo we ũgĩtwarithia nduthi ya thitima, wĩ mũtwarithia wa nduthi, gaka nĩ kaũndũ ga gũthondekera baida, tondũ baida ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ betũrũ, ĩyo baida nĩ ĩrĩkoragwo ĩ yaku, ndũrĩthiaga gwĩkĩra nduthi ĩno yaku betũrũ, nĩ ya thitima no caji tu. Na nĩ maroka na kĩũndũ gĩa gũtigĩrĩra atĩ nduthi ici nginyanĩire ikoragwo igĩkĩrwo caji na riũa, koguo kaũndũ gothe ga kũhũthĩra mbeca, kaũndũ gaka gakorwo nĩ keherio, we no baida ũrĩkoragwo ũkĩamũkĩra. No gaka ningĩ no kanya gaku we wĩ investor, we